Kuma gũtuthũka gwa kĩng'ũki gĩa COVID-19 bũrũri-inĩ, mĩhang'o ya ũkui wa mũingĩ taũni-inĩ ya Naikuru ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ thigithigi, makĩria rĩrĩa ngari ici ciahamũrithio kuma taũni gatagatĩ kũrĩa ciakuagĩra nĩ thirikari ya kaunti ĩno rungu rwa gavana Lee Kinyanjui. Nĩ itua rĩatuthũrire ndũgamano hiũ gatagatĩ ka ũtongoria wa wathani wa hĩndĩ ĩyo na ũrũgamĩrĩri wa ene ngari cia ũkui wa mũingĩ, na kũrĩa ene ngari ici mahocirie mwĩhoko wa gũcokereria mĩhang'o taũni-inĩ gatagatĩ harĩ Susan Kihika na ũrĩa wamathaga gĩturwa kĩa gavana wa Naikuru. Na mĩeri ĩrĩ thutha wa Susan Kihika kũiyũkia ũtongoria ta gavana wa Naikuru, ene ngari cia ũkui wa mũingĩ marĩ o wetereri-inĩ wa gũcokereria taũni-inĩ gatagatĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ũronekana gũtuthũra wagagu na wĩkũanĩri. Kĩama kĩa ene ngari cia ũkui wa mũingĩ Naikuru nĩkĩo Central Rift Matatu Owners Association rĩu gĩkĩũria gavana Kihika kũhingia kĩĩranĩro gĩake kũrĩ rũhonge rũrũ. Biacara nyingĩ nĩ gũthira irathira thĩinĩ wa taũni, andũ marahingũra mawĩra magaikara ũguo gũtarĩ na maendeleo marakorwo menamo, na nĩ tũrenda kũmenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ kĩĩ. Ona ũngĩũka mũthenya ta wa ũmũthĩ, ũkuona kũhana ta Sunday ũrĩa andũ matahingũraga matuka-inĩ. Andũ nĩ mathirire Naikuru. Sisi hatukupigia Kinyanjui kura, tulipigia Susan kwa sababu alituahidi ataturudisha wapi? Town. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Stephen Muri nĩ mathingatĩte gavana Kihika gũtigĩrĩra mĩhang'o ĩno nĩ yakinyanĩra ũrĩa kwagĩrĩire, makiuga amwe a atongoria a Naikuru nĩ manjĩtie kũingĩrĩra na gũthararia ũtongoria wa rũhonge rũrũ. Hatutaki kugawanywa na wanasiasa ati hizi siondolewe ati zingine zisiingie. Sisi hatungependa kwa biashara yetu tukuwe na siasa. Kĩanjĩrĩria-inĩ kĩa wathani wake gavana Kihika nĩombire kamĩtĩ ya mwanya ya gũthĩngĩcĩra rũhonge rũrũ rwa ngari cia ũkui wa mũingĩ. Muri na aruna ake rĩu makĩũria gavana Kihika gwĩthemana na arĩa marĩ na mĩbango ya gũthararia kĩĩranĩro gĩake kũrĩ rũhonge rũrũ ona mbere ya riboti ya kamĩtĩ ĩno ĩrekereirio. Nĩ tũrahoya gavana witũ ahote gũthambia obici ciake nĩgetha tũhote gũkinyĩra motungata maitũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ matarĩirie moritũ marĩa aigithia rũhonge-inĩ rũrũ makoretwo makĩgerera kuma ngari ici ciahamũrithio taũni-inĩ gatagatĩ. Biacara citũ nĩ cithirĩte, andũ aingĩ mena depression nĩ tondũ wa biacara citũ gũkorwo ciĩ thĩ. So nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ, ona kũrĩ athuri maretua ta atumia nĩ tondũ wa kũhara, ti kwenda kwao. Rĩtana rĩa ene ngari ici rĩũkĩte rĩrĩ thirikari ya kaunti ũnyitanĩri na thirikari nene cirĩga kũrugũria waki wa thitĩnji ya kĩrĩu kĩharo-inĩ kĩa Ziwani Naikuru ya irathĩro, kĩharo kĩrĩa imwe wa ngari ici ikoretwo igĩkuĩra mũingĩ kuma ciahamũrithio taũni gatagatĩ. Atwĩre na agerie gũtũteithia nĩ tondũ tũrorete Ndithemba, haha nĩho andũ makoragwo me makĩ biacara ciao cikĩriũka. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.